Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimurui tũgathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Njamba yayo twĩna Zaki Kĩnothia, twacokia ngatho, twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi, na ningĩ twĩna Aris Ng'ang'a, na ona ndũkwenda nginya ona gate ka bodi no ndarotete wĩ CS no ga CS nĩ kega ni hĩndĩ ĩyo gĩkana no nayo gakĩ wae tũririkana no tweteria thĩinĩ wa Kimurui. Njenga hena andũ maroiga atĩrĩrĩ Aris, tukigwa bara ya gavana na muthuri tweta gĩtĩo mũno gĩtagwo kahara yambĩrĩirie ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩkaga yarĩ ma muthuri ti Mwanga, rĩu ningĩ nĩ yoka kũrĩ muthuri wĩtagwo irũngũ tũmũĩ Wairagũ tũmũĩ irũngũ, rĩu ningĩ nĩ yoka hau. No Aris, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama kũu Murang'a agakinya harĩa muthuri wĩtagwo Mwĩcege. Feng no kwa Mwĩcege kũrĩa arĩ no kũmathekerera ona rũrua rũrĩa mararingia weri gĩcunjĩ kĩmwe gĩtuĩkaga kĩa thĩka ngakĩkwaga andũ aingĩ anga mokaga ningĩ nĩ maragucania mũgũnda anga wa Mainabũ. Tatwĩre woni waku atĩa, nĩ ũrona ũrimũ nĩ kĩgiki ũrona weta mũtongoria tondũ wanakorwo kuo na ningĩ wĩnja? Ingĩenda kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria na thuria nĩ mararia Kĩnothia na ndagĩtarĩ ũhoro wa maĩ ma Murang'a. Actually mũndũ wa Murang'a agĩrĩirwo gũikara thĩ ecirie rĩa kerĩ ona ateti makĩaria ũndũ wake ũgwetagwo atĩa concerning them magĩrĩirwo gwĩciria maũndũ marĩa mamegie tondũ ũhoro wa Murang'a hingo ciothe na nĩma ndaka-inĩ ĩ Murang'a maĩ marĩkia gũkinya ndaka-inĩ andũ a Murang'a nĩ magĩrĩirwo kũnyua maĩ. Nĩ nguga ũguo nĩ ũndũ wake ona twathiĩ Masai Mara tuonaga andũ arĩa maheagwo ũhoro wa nyamũ ici a mbere mbeca gĩcunjĩ kĩa mbere gĩkinyaga rĩ gĩthiaga kũrĩa andũ a Naroko tondũ nĩ kwĩrĩ na andũ a Murang'a nĩ magĩrĩirwo kuona maĩ. Na ngwenda kwĩra andũ a Murang'a ona mũkĩarĩrio andũ mambe mamwĩre maĩ marĩa mambĩrĩirwo nĩ Mwĩcegi ndĩkairĩtu kanini mathire ku tondũ nĩ njũĩ gwitũ nĩ gũkorwo na mũberethi na andũ aingĩ rĩngĩ matikorwo moe Waihũra ndĩmwĩre mwĩna Njenga niĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo Karimoni no ingĩtua gũtrace roots cia Mheshimiwa Aris nĩ kũndũ gwĩtagwo Gaicanjirũ Kandara Murang'a. Nĩ kuonania gwitũ gĩcagi gwa cũcũ witũ wa mwena wa baba witũ kwĩ maĩ na baibũ na mũberethi marĩa mekĩrĩtwo nĩ Mwĩcegi na ũrĩa Kĩnũthia maĩ macio ona andũ makĩrĩhagio mbeca nyingĩ ma Murang'a mekĩrĩtwo mothe na kĩndũ gĩtagwo gravity atĩ gũtirĩ handũ thitima ĩrĩ gũthũguo ĩrehe maĩ nĩ maĩ mahingũrĩrwo kũrĩa marĩ magoka rĩmwe kwa rĩmwe maingĩrĩte mĩberethi-inĩ ya andũ. Na ngwĩciria mĩberethi ĩyo ũngĩthi kũrĩa tondũ aciari marĩ o kuo ũngĩthi ũmorie tuonie kũrĩa baibũ cia maĩ ciahĩtũkĩte iria ciĩkĩrĩtwo nĩ Mwĩcegi hĩndĩ ĩyo cirĩ o kuo Waihũra na Njenga no handũ haha na harĩa cingĩũka kũmwe cinenehio tondũ bamĩrĩ nĩ ciakĩnenehire iria ingĩ ciĩkwo ũguo noguo no baibũ cirĩ o thĩ ĩyo koguo no rehabilitatwo tu. No ingĩenda andũ a Murang'a marũgame marĩ othe maiguane gũtige ngucanio no ĩgucanagio anga no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheana maĩ. Wanjikũ ndendaga kũmenya no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩheana maĩ na ngwenda gũkwĩra Waihũra tondũ ndanona project ndambĩrĩirie kana project ingĩ ciambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa mbere yakwa handũ hothe hanaingĩra ngucanio maũndũ mathiaga makarũgama. Nĩ ngũcokerera andũ a Murang'a matuĩke very careful haro cingĩingĩra anga andũ nĩ maragucania at the end of the day muthiaga mũkarora project icio nĩ kũrũgamio cirũgamagio na wona project icio ciarũgamio andũ arĩa maumiaga nĩ andũ arĩa makwagĩrĩirwo gũkorwo magĩcavwo nĩ andũ acio. Ingĩra andũ a Murang'a mũtigane na ngucanio mũikare thĩ mũiguane mũrĩ othe kamũira maĩ matũkinyĩire Nairobi makorwo nĩ macavĩte andũ a Murang'a. Sincerely speaking nĩ fair andũ a Murang'a makorwo manyuĩte maĩ na rĩu hĩndĩ makumwo maĩ nĩ ngucanio na supremacy wo no ũrenda kĩ na no ũtarenda kĩ nĩ mararakaria mũno Wanjikũ ũrĩa wa macinani na ndĩrakwĩrire andũ magakora akuire nĩ ũrĩa hinyagĩrĩrio. Ta rĩu ũngĩrora andũ magĩũka TV-inĩ tũrenda tũtirenda ona angĩkorwo mũndũ gwĩtwo PS Irũngũ nĩ agakorwo akĩenda gĩtĩ na hingũre mũberethi ũcio wa maĩ andũ kĩrĩa marenda nĩ maĩ no warehire no ũtarehire it is neither here nor there. Na nyingĩ Wanjikũ ti mũkĩgundĩgire Wanjikũ nĩ amenyire maũndũ nĩ agũikara thĩ akarora akona atĩrĩrĩ
werire Waihuru rari kugutiri mai marokire marakinyira Wanjiku kino thia ngiukahe andu mai ri sawa na ni wega ni turaiguana Waihura tondu mai maya ni mani resources cia Kenya mai maya Uhuru Muigai wa Kenyatta hari iguru ahete atongoria othe muthi muhuthire hakiri cianyu mukinyirie andu anyu maendeleo na andu matige gwika maundu ni ndu selfish gain na ona Irungu agikana guthurwo agikana ndagiti na arege guthurwo na akorwo ni akinyirie Wanjiku mai iyo ni rigasi thikiriria tondu andu manakorwo kuo maringi taru ndungiruta Muicigi taru ngerio horo turagweta Muicigi haha yes turamugweta no menye no wa hindi no wa miaka eriku no wa miaka iyo ya hindi ya independent yes na ku kuraihu no ni turamuririkana muthenya wa muthe tondu ni atumire mai maitike micine ya andu kundu gwitagwo Murang'a ona uri ukarehera andu a mai macio ringi amacokie Murang'a ona miaka ingi kibao igoka ni agakorwo akiririkano tondu ni kaundu kega ekire Waihura ndakorwo ndakwira atiriri weekend ino ndirakorirwo ngihe ciana basari na gutiri ithurano next year ciana njeru ciana 25 ati ciana ciakwa ndirahuthira milioni 1 mundu gwitwo Njenga ona tondu rori magikagimara mathie university magie micii ni miaka ingi iguka no ri hindi imwe ringi hindi imwe tene ni makaririkana he mutumia wahitukiire haha akiona ni wega tuthomithie ingira andu a Murang'a cokaniririai atongoria othe hakiri tiga kwenda kuhura uyu nungi wa iguru wa uyu gwire Irungu no akorwo ni agakorwo na interest ya kwenda giti kia governor hindi yo yakinya na Wanjiku thiku ici ni arora maundu maingi muno aikare thi mundu witagwo Mwangi wa Iria ni arasaviria andu he wega wake arekire andu a Murang'a maikare thi atongoria mekuo maikare thi nginya aria governor Ndagitari wethire gavana na ndendire giti na ndonire gite hindi kura citiaiganire na Ngai niwe kana ni cikaigana hindi ino ingi tondu atongoria othe na mibango yothe ikorwo moko-ini ma Ngai maikare thi maraniria what is the interest ya andu a Murang'a tungimeka atia nigetha makainuka mucii magithekaga tungimaura mitungi atia aciari aitu matige gukua mitungi kwa ng'ong'o ucio niguo gutwara Kenya na mbere na uria waiga siasa ni roko ciambagiria kuria gicagi kamwira cikinyite guku iguru Kenia Wanjiku gicagi muhe mai eke atumia maikarite thi magatiga gukorwo na ihenya ya kugira mai ithima no githimaga haitu getagwo kathima haria twagiraga moroka tene atana ujugu na kirima kia Murang'a no gikorwo gikarite uguo so no nyende kuona andu a cucu aitu na tata aitu makirio kuria Kandara maigite mitungi yothe mauro makamenyaga mai ni maraingira na mici Ndagitari ingikuhoya na atongoria cia giothe a Murang'a ikarai thi mucire tandu a Murang'a na ni njue nyumba ya Murang'a ngienda gucira ni ciraga na ikaigua na yuke na solution lasting ya kwaura atumia na ciana cia Murang'a mitungi ng'ong'o tiga iharo ya 2022 na ni njiraga andu Waihura ungianjuritie 2017 ringi ngiigire ni ngiatuikire mheshimiwa no gatuika u moko-ini ma Jehova wakinyite nginya ukagia nomination ya Jubilee correct na ndi haji andu magithura mundu uyu wa independent correct niguo ndenda kuga atiriri utongoria wothe na no gathuro 2022 moko-ini ma Ngai ni thiri nene no tukiaragiriria hau ri katurikie cia Murang'a uteti wa Murang'a ni twawaririria tigai kuhurana na mai rekei Wanjiku anyue mai maria mamwagiriire reke tuingire siasa cia kundu gwititwo Mount Kenya na kwina ndeto nyingi muno irariririo utetine wigie siasa cia Mount Kenya reke tuigue mutari urumwe ona kiuchi mutigota uthie kindu kimwe mundu magrigasha akone kahwa gaitu akone macani maitu akone waru citu monia tukirombe cidagio na kilo 50 akone mboga citu iria ritu nithio turida maundu macio magrigasha thiini wa bũrũri witu na contribution itu ta block thiini wa bũrũri witu ni makiria ma 60%. Uguo ndungihota kuigina community teyo tungikara the tucire namba iria twi nacio gutire hindi mundu ageciria no atutige na thutha agetha giti uguo no muhaka umenye mugambo uria kuma haha wa thuri unyitithanitio na andu ari othe meguku ni mugambo wa kuga muthamaki witu uria tui ni agatutongoria agituonia njira ya kuria tuguthie etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta muture mutathamaki mugicira na Uhuru wa Kenyatta ino niyo njira na kuria mugutwira sisi hapo ndipo tutafuata. Vijana wa Kenya wasiwe ni watu wa kupiga makelele, wasiwe ni wa kupiga makofi, wasiwe ni wa kupiga mayowe. Kazi yao ni kujipanga. TTI ndio washughulike na transformation ya taifa letu la Kenya. Wabunge wa ODM kila mara wanatuambia waliambiwa
na Raila, salamu ni ya Uhuru lakini sio ya Ruto. Hiyo ni kujenga ama ni kubomoa? Ndio tukasema wakae na salamu zao, kwa sababu sisi tunajua salamu ya 2012 na ilisalimiana huko kwetu Nakuru, na ndio imetufikisha mahali tuko. Kweli urongo? Hawa wanaitwa embrace wakikuja hapa. Hawa watu waliniambia wakikuja hapa wasikuja embarrassment, walete maendeleo, wawaletee meko, wawaletee vitu ambayo wamama watapatumia nyumbani, lakini wasikuje na hiyo maneno ya upuzi ya dance. Ile constitution ama referendum tutauga mkono ni ile ita create, kama ni maneno ya kabila, watengeneza viti 42, kila kabila ipate kiti yake. Hii maneno yetu ya katiba kubadilisha, kwanza tujue shida iko wapi. Niguo ndeto cikihana na no igua mwena uyu ukauga ithuĩ riria tukerwo ni mutongoria wa bururi ati hau niho tukagerera, naguo mwena uyu ungi na makauga acha ithuĩ ngeithi tuticioi jamba ya wira. Tugiuka ri he kaundu nda postete thiini wa Facebook mwaka muthiru na twa predictete Gura, Chania, Honi, Malewa, Enkare, Naro, Pesi, Mweyogo, Ngaringiro, Gitosho, Manoro na Joe nyingi. We uthiurore hanyu yokoro ire ho. Koguo ugerie kuona ati ni waiga mai maria ungiiga store thiko igana ria 20. Wanyita jenga thiko igana ria 20. Riu ri tukwambiriria nawe muthuri ti Mwangi ati andu aria othe riu siasa riu jenga ni ciaikira na hari kaundu kamwe jenga twirika kuga nawe mundu uga ati gutigukwo siasa ri ni ariganirwo riu siasa ni cioire muthuri ti Mwangi ona horo wa mai manyu horo wa coffee conference na ndui gutiri hinde andu maracemania nginya thiini wa region iyo hau ni hoturi 2022 na ni andu eri turi Raila ka turi Ruto. We Mwangi we wao kana arata ku marauga twiku riu ri ni ndi wa Wanjiku na Wanjiku atarakia Wanjiku ni maitu na Wanjiku ni agirirwo ni kugia na haki ya kuga no ekwenda uria riu twambiriria guteng'erio ni siasa na miaka 3 eho ya aria mahetwo wira nginya aria meite-ini handu ha kuruta wira ni kunegena maratinda makinegena kai mundu atangiruta wira hau ahetwo na riu ithuĩ turi andu a Mount Kenya ni tukwendwo twihingire karumu tucire tondu ni tucireirwo tugayanio gwaturwo twaturanio turaturwo no ndagitari acio marenda gutwatura ri marenda interest ciao ithuĩ turi andu a Murang'a interest itu ni riku nie ngwenda kuga ũũ president witu mena Raila Odinga mageithanirie bururi ukihorera na ni tukoretwo tukiona makinya mega ma bururi wothe kuhota kwaraniria to ni gwathondekirwo BBI ri na report ya BBI ndiriroima ri iroima kiumia giki niguo turerwo gutiri mundu ui ikuga ati ari niki giatuma twambiririe kugayania ikuga ũũ ikurehe 42 tribes ikurehe ki rekei tuhe president witu mweka wa kuruta wira inegene riri ria siasa rirathukiria bururi witu makinya maria twagirwo ni gukinya deputy president na wira ahetwo wa kuruta no ti wira wa guthiururuka agikaga siasa na muthuri handu ha kuruta wira arerwa atiri ndaretha gite kia ward aretha gite gia gwatha bururi no agikiri oro uguo ati agathiururuka Kenya na mieri riu ri githurano gikiri giaki angikorwo twathurana umuthi rucio nie ndi ngoretwo ngitia gite kia governor maita meri na kithurano kiarika ukambiria campaign gathie wira uria ndutite uhoro wa campaign America nireka githurano 2020 next year na siasa ndiratuika hot ithuĩ bururi witu wa Kenya miaka 3 twagayania bururi na siasa ugu ni kwenda muno handu ha gwiciria uria tugwaka bururi uria Wanjiku gukinyirwo ni benefits
cia utongoria ukire wake koguo ni kuga atiri ni ngwenda andu a Kenya twicirie muno tugithie siasa guthurana hindi wengi tuthure atongoria tutige guthura andu a siasa tondu mundu wa siasa oigaga ariaga siasa kila siku ni hari ngurani ya siasa mundu wa siasa na mutongoria Ngai atuteithie twethe atongoria tondu tungituika twihuraga siasa miaka 5 maya Ngai bururi uyu witu uguikara ugikinyukagia makinya meri mbere na makinya meri thutha ngwenda nie tureke BBI ngeithi icio cia geithanirio igituma bururi uhorere na ni athiururukire kioya mawoni kuri maregire kuheane riu acio maregire kuheane ni riu me mbere kwambiriria kuga urie kuga nao ni maheirwo opportunity ya guthie kuheane mawoni mao makirega riu irute mwerekero na kahinda karia kagiriire gwiciria ni mekuheane nginya timetable no gwa kahinda gaka nie ngwenda kuga de mutongoria wa kuma Murang'a andu a Mount Kenya ateti acio marenda gutugayania tuaweke kando na reke ngwire waji kuria ndindaga nake kuria mashinani tondu nie ndutaga wira kuria Maragwa koguo no rauta siasa ndutaga wira kuria Maragwa na ni thiaga maundu ma maendeleo ni thiaga no nduhuraga siasa ndihuraga siasa ni thomithagia andu ngamahe kiugo kingi mateithia uria mangiikara wega heo thia wengiikara wega uria ciana tugathomithia through the MCI twina ciana tuthomithagia tukamarehe hamwe tukameka mentorship tukamateithia tukamarehere anake angi na iretu angi aria me university karia me mawira nigetha mahe mentor na korwo nie ni thia primary school ya kwenda ndathomeire kuria Kaharo na Irembu ndirari kuo weekend ciana icio tumahe hope hii siasa ingine ya sijui embrace sijui nini hiyo ni siasa bovu iteguteithia bururi witu wa Kenya. Asante. Atiririza Gikuyu-ini ri Gema ina 5.9 million. Other tribes Gema na Kikuyu, Meru, Embu, Tharaka, Mbeere 5.9 2017. Other large tribes Luya, Kalenjin, Luo, Basuba, Kamba, Kisii, Mijikenda 11,306,000. Ndegoto Shumare gutinda ngitara mari na 2 points no mari na kura ngiri magana matandatu ma 13 by 2017. Shumare wothe aya ngiturukana Maathai, Teso, Other Kenyan, Kuria, Samburu, Mora, uguo goka Pokomo, Burji ni andu tacio not available in the old system. Kenyan, European, James, Jui, Taveta, Gosha, all the men 1.51 million. Jenga kiuria kirorio ni atiriri no uroiga ati Mugikuyu ndangituika president 2022 niki tutarona agikuyu aria marenda giti nao makiuma Gikuyu-ini Njenga tumone magiuka gwetha kura ici milioni 11 other tribes magithie gwa Shumari magithie kuri others no turoiga ati ni turoka gwaturwo turaturwo niki njorere eni ati atongoria kariumbo kainitwo ni Kamaru na ngure kega muno he handu muthuri uyu atanauga atiriri ati ngeithiri we ndageithirio ni governor Mwangi wa Iria Maathane Murang'a no ndu ni marakungwira ngeithi cia president na mutongoria wa mung'ethaniro yet kwina ngi maroiga atiriri it is a precedent ya mundu akarega githurano 2022 ni gucokia kiu atongoria ni nyui ituge naguo muingi ni njoho twake nyumba mwahuri mwamena na mwamenithania muingi na mwendana Kamaru may his soul rest in eternal peace. Hindi ciothe atongoria mang'ethanira na miario mang'ethanira na ciugo na menjanira matikona thina tondu mundu acoka kwamuka kana kwa murume magethamba na makahuranira thimu nonire kirinde gwakana tugathake nawe nonire kimundu kiu mahuranagira thimu makiria micuthe ya nguku
Wanjikũ atigirwo ngũkwĩre magũrũ nawe. cocktails nĩ mĩcunjĩ ya njamba macemania mũingĩ ũtigagwo na kũrĩa okorwo nĩ my brother ainũkire na thũngũri ĩthire ũguo nginya yahumbĩra ritho tondũ aringirwo na njũgũ ahũrirwo thiarĩ ritho ahũrirwo ritho rĩa inama rĩu areka ũguo agĩkuona etwo nĩ mamu wao areka ritho ũguo nĩguo muone tondũ thũngũri nĩ imbire yaikũrũka wakorwo nĩ mũirĩtu ũrĩa witũ akĩũra rĩ ahũrwo nĩ thĩ gĩngĩ ikere rĩihũrĩte thakame wakorwo nĩ mami rĩ cuka wake na magego atigire ciothe kĩharo tondũ ahũrirwo thiarĩ nĩ anake makĩũra akĩruma ng'ania nĩ ng'ania nĩ Zack nĩ maiki njenga kahũrwo ngundi ũgatiga harĩa tene ndaiguaga woya kĩara ũgatemwo na rũhiũ rĩu andũ acio rĩ mararũa rĩ mahũtĩte mũno tondũ matirĩ na irio inyuĩ mũgũkĩte gwetha kura Murang'a rĩ irio cihũrĩte fridge na wakinya harĩa maraya mana handũ hetagwo maraya mana Murang'a no maraya nĩ kuga maraihu mana maraya mana nĩ marigũ maraihu mana rĩu moya kĩgora hau maraya mana rĩu andũ makarigwo karĩ kĩeha kaheta kona kĩ so magũrire marigũ magũra marenge na magũra nyeni mathiĩ Nairobi kana Thika kana kũrĩa maikaraga Wanjikũ atigwo akĩrũa gĩcagi na atigwo akĩrũa tondũ erirwo nĩ Ruto nĩ Raila nĩ ng'ania amenana arakara ahĩa amena atiga ng'ombe gĩcinwo nĩ iria mũkamo oka kuga nĩ ng'ania na cia mũndũ ũyũ mũrauga ngũkũ na ng'ombe ciake irĩte igathira niĩ ndenda kwario na njaragia niĩ wega itarĩ na guoya tondũ niĩ ndaciarĩtwo mũthenya ona maitũ ndaciarĩtwo itakinyĩte nĩ maitũ kwenda kahĩĩ niĩ njĩtĩkĩtie Uhuru na Ruto na Raila na andũ arĩa angĩ othe marathana thaa ici kana arĩa makomandaga kĩrĩndĩ ũmũthĩ ũmwe wao kana ciana ciao kana akao mangĩgĩa thĩna nĩo mateithanagia mũtumia ũmwe wao ararwarire arakoma Njĩrĩmani arahũthĩra mirioni 34 cirarutwo nĩ ũmwe wao aracitũma agĩcoka gũkũ mũtumia ahona aroya mũndũ ũcio aramũhe wĩra wa international nĩ mamenaine no inyuĩ mũtirarorana mũtirageithania na kũrumana nĩrĩo mũrahĩngĩca andũ ũmwe wacio tũraria haha nĩwe ũrathana na nĩwe mũthamaki mũgathe the son of Ngina President Uhuru Kenyatta Gĩkũyũ rĩ gĩtingĩthiĩ gwetha kura Rift Valley Gĩkũyũ gĩtingĩthiĩ gwetha kura iria rĩa cumbĩ Gĩkũyũ gĩtingĩetha iria kura Ikamba-inĩ kana Turũkana kana Sumarĩ nĩkĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ tũreretwo na mĩtugo ya atĩ ndũkanatunyũkie baba wanyu mũthĩgi muoyo gũtirĩ to ũguo ndũngĩgaya baba wanyu ena hinya it is known angĩkorwo baba wanyu ena mũgũnda ena ngari ena nyũmba na ena tũndũ tũngĩ mũtingĩmũgaya muoyo ona mheshimiwa baba ndaigua kiuga imĩte Murang'a gwitũ ndakena nĩ gũkĩmenya nĩ mũirĩtu wa gwitũ matingĩgaya baba wao ena hinya mũndũ na kira gũkona atĩrĩrĩ baba wanyu ũrĩa kwendete rĩ mũgũnda wĩho wa macani ũrĩa baba wanyu ona agĩgũthekia na agagwĩtanga mũgĩthiĩ ũkamenya ũcio nĩ waku no ndũngĩmũtunya na ndũngĩmũgaya atarĩ arauga nĩ ndaigania oya ndũngĩgaya baba wanyu muoyo koguo mũgĩkũyũ wothe ũrenda kura cia president either nĩ Kabogo either nĩ Peter Kenneth either nĩ Anne Waigũrũ either nĩ Martha Karũa either nĩ Alice Ng'ang'a either nĩ Zack Kĩnuthia tondũ ngĩrona niĩ ndarĩ mũciare na ũrugarĩ wakwa wambia ndwara ũthiragĩra njuĩrĩ ona niĩ no njoe mũthĩgi na njatha bũrũri ũrĩkũ no tũtingĩgaya Uhuru atarĩ arehera na tigĩtie mĩaka 3 36 months mĩaka 3 kana gaciarĩtwo na gagathiĩ ĩtagwo ta nyamũ ĩrĩa ya kwambĩrĩria acha heingĩ credo gagũkoma kana tondũ tũthiaga thukuru gũkoma na mĩkondoro gathi gagakoma ũrarĩha kana gagakomena na gakome gwaku rĩu rĩ wamenyeire maũndũ macio ndĩkĩrĩ mũthuri nawe wacha rĩu rĩ ũrathiĩ gũtunyũkia Uhuru mũthĩgi na nĩ ũratha Gĩkũyũ na bũrũri koguo ithuĩ Agĩkũyũ tũtina ihenya rĩa gwetha kura nĩguo ngũgũcokagĩria na gũtirĩ Mũgĩkũyũ gũthiĩ gwetha kura nja as long as President Kenyatta has breath flowing in his veins na nĩ ũraringithia mũthĩgi bũrũri ciũra ikeheta tũtirathiĩ nja gwetha kura by the way niĩ ndikwambĩrĩria gwetha cia president ũmũthĩ kana rũciũ mũthenya ũrĩa Uhuru akahua biringi oige nĩ ũguo rĩu gwa ikĩharo nĩ ngagwa twĩna Alice na arĩa angĩ maretha gĩtĩ gĩa president governor nĩ tuya gĩtĩ gĩa president no nĩ kwaria ndiraria nĩguo ndikahũrwo mũndũ ndikerwo nĩ mũndũ ndĩrekĩra campaign ndagweta arĩa me haha tarĩu governor ndĩmũhete kura maita merĩ nĩ let me confess here ndĩmũthurĩte maita merĩ Murang'a for governor koguo ngĩmwĩta governor nĩ for me nĩ ngũkũrora ũrĩa gwathire
ithuĩ twathire kuga mwathani agocwo tũkĩigua mĩkora thutha ĩkĩũmbũka rĩu rĩ arĩa maretha kura gĩkũyũ-inĩ rĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ handũ tũrarĩ nayo tũkĩnyua ũcũrũ mũhiki athakara rĩ na ũranjĩrĩ no tũmũrore mũndũrũme mũhiki athakara rĩ arume arĩa makoragwo magĩũka gwake kũmuha rĩ angĩ no moke na ihembe cia ũkĩ angĩ no moke na igwa angĩ no moke na njahĩ na ciondo ikuĩtwo nĩ manyina angĩ no moke na ciĩranĩro matũhũhũ na iũndũ nene nĩ tũramwenda mũirĩtu ũyũ rĩ no nginya gũkwo nĩ arume na ndũngĩhingĩrĩria mũciĩ wĩ mũthuri mwene mũciĩ ndũngĩhingĩrĩria nĩkĩo na Uhuru ndagiragia mũndũ oke by the way Uhuru Kenyatta angiuga gũtikanoke mũndũ Central gũtirĩ mũndũ ũngĩũka na nĩ wĩrĩkĩ mangĩkwo ti Uhuru ũngĩmagiria jeshi ya Uhuru ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte na ngiuga jeshi ndĩroiga people who believe nĩ ũthamaki na maguta maguo andũ mangĩũragana nĩ ũndũ wa ũthamaki marĩ okuo no wonire Uhuru agwetwo nĩyo campo nĩ agũthiĩ Hague ngwĩra gwitũ mũgumo-inĩ kwĩ mwanake wa mĩaka 18 weitire atĩ one of his most important political leader has been indicted by a court akĩita ũmũthĩ Uhuru angiugĩrĩria reke ndĩmwĩre nyakĩnyua icagi-inĩ no cuka mangĩoha magathaitĩre wĩyathi ũrĩa marutire gĩthaka arabatara kugĩrĩria ithuĩ tũgũkũ Nairobi tũikaraga ũguo na kũrĩa indo njega na gwĩthamba rĩ ithuĩ nĩ tũkorwo na kĩhuthio kĩnene and that is how it is all over the world tũgomera hau atĩrĩrĩ naho mheshimiwa Alice andũ makauga atĩrĩrĩ karĩ inyuĩ gĩkũyũ gĩkĩ mwatwĩkire njahĩ kĩũmbĩrĩre niĩ ngĩenda kwambia atĩ angĩũkĩra ũmũthĩ ũguo wauga atĩ auge rĩu nĩ atĩ ũguo nĩguo tũgathiĩ no angĩ makauga atĩrĩ aca ona ithuĩ twĩna meciria mangĩ angĩ mena meciria mao ingĩenda kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ Njenga hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo twĩ kuo rĩ na twanona Moi ũcio nĩ ndakorire ndiakorire ũcio ũngĩ wega no nginya nĩ wa mũineire ndainĩire Moi mũno cukuru itũ yakoragwo haha ũtanakinya Mang'u High School cukuru yetagwo kũraiha nona yakoragwo barabara-inĩ no nginya angĩarũgamire hau twarora na tũtigĩrwo mbũri na tũkarĩa mũthenya for real nĩ atũheaga na nĩ twarĩaga so I know his leadership very well na nĩ ũkũririkana Moi ekuo nĩ twahinyĩrĩirio kiasi no nĩ kwarĩ mũndũ wĩtagwo Kamotho ũrĩa wakuĩrĩire kũu na mũndũ wothe nĩ oĩ Kamotho no mũngĩamwĩkire atĩa ndangĩaimire nyũmba ĩyo ngona atĩrĩ I think what is happening right now na ngeciria nĩ manĩguo kũrathiĩ na mbere rĩ nĩ ũndũ second term ya president nĩ rakinyĩrĩrĩ katiba rĩngĩ tondũ tũticenjetie katiba rĩ gũkerwo ahiana ta governor angĩthi tamu igĩrĩ hĩndĩ yake nĩ yathira ngamenya rĩu maũndũ ma ũraigua magĩthiĩ gwitũ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩ position na mare position tondũ gũtirĩ rĩngĩ kũraimĩra mũndũ mũthamaki witũ rĩu ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ aigĩrĩire guoko akaiga nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩkĩ mũndũ wothe ũrona nĩarageria kwĩ position zake nĩ arenda kuonekana niwe na nĩ ndĩrenda kuonekana nĩ na nĩ ndĩrenda kuonekana na nĩkĩo ũrona kwĩna ngucanio ĩno no he ũndũ ũmwe njoka ngamenya na arĩa mĩtĩ-inĩ matige makiuga atĩ tũkwenda tũnyitane njugaga atĩrĩrĩ leadership yambagio nĩ mũndũ ũmwe no magirĩtie Njenga no magirĩtie mũthenya ũmwe ũkĩre kĩroko waihũra ũkore ndĩna text na thimũ na heshimwa nĩ makorwo na thimũ yore ũngĩ umwe ndĩrenda tũcemanie tũcire ndĩrenda tũcemanie tũcire ndĩrenda tũcemanie tũcire wona wameta ona moka atano kĩandũ gĩtiambagwo nĩ andũ aingĩ kĩambagwo nĩ andũ anini mũno gĩgoka gĩtirihĩtwo gĩkĩrĩtwo gĩkambata nĩgetha marie na mwari ũmwe no nĩ he handũ ndĩratinda ndĩmerĩte be careful andũ a nyũmba ĩno tũrario gũtũranĩria acio watara a milioni 11 let us be very careful tũtigathekio na mĩena yothe tũgacoka twĩkore tũrĩ ika no tũthekio ũyũ igage na ithuĩ ũyũ ũngĩ igage na ithuĩ ũkinye handũ matwĩhithĩre maimĩrĩre mwena ũrĩa it is possible na politics ya Kenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩ happen atĩ no mũkorwo mugĩte tũrorete mwena ũyũ mũthenya ũmwe twĩko na twanekora tũrĩ ika rĩtigũkorwo rĩa mbere twanekora andũ othe mathiĩte hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ kuo tũgĩkora tũrĩ ika aya angĩ othe nĩ mathire waihũra ingĩ mena atĩrĩrĩ magĩthaka mĩthako ĩno marathaka makiuga na niĩ nguga ndakwĩra tũikarĩte haha gĩtĩ kĩheanagwo nĩ Jehova aya angĩ nĩ kũrĩa wĩragwo atĩ ndũngĩikara nyũmba ona Ngai nĩ ndagwĩtio nĩ amenyaga thĩna waku no nĩ ndagwĩtio no nyende andũ othe magĩthiĩ where is the interest of our people do you have it with you we nayo ũgĩciria ũhoro ndĩratinda njugĩte ona kũngĩkanathiĩ tũkorwo ti ithuĩ
twina uthamaki wa hari iguru ni twi positionite ati ni undu wa population yitu iti ni twibangite kuringana na uria tugakorwo tukinegotiate na mundu tugakorwo tukinegotiate nake tuhota gweturanio na gatagati our negotiation power ikorwo i zero no anyita waihura ona twina kura ici milioni 11 twikorwo ni twagayanio ati ona Kiambu ikinyitie 1.6 million ndigakorwo ikirehe giti ndina value split ona Murang'a yothe ndire na value ona Kirinyaga tondu ni mu split ire na nikyo ndiga atiriri tuko twi very careful tutigoke tuthogathoganio na andu manarutithania wira no marutithanie wira hindingi kiuri kyo tukwenda kuria ndamu ni njega nenda twikirie emergency ya Pentagon tondu riu njenga ngirora nduri ici twatara haha ciothe Luya Kalenjin Luo Kamba Kisii na Mijikenda registered voters 2017 njenga mari 11 million yes assume mari nasa yes ithuĩ gema Kikuyu Meru Embu Tharaka and Mbeere twari 5.9 million correct riu njenga korwo ona to turakiuga ri korwo ici ciari cia mari indu na tungihotetwo muno na nikyo ndageria kuga njenga tutana rikiria ona tugithakaga CIC turathaka na njiri ya heshimiwa ndirari kuo na ni ungejuria siasa mundu wetagwo Kinuthia na ndagitari nie ndi muthure na kura kwanja ni ndathuritwo na kura iria nyingi muno burundu wa Kenya what I'm trying to tell people mutimenye gutengera na ku mugitengera zaki akorwe nyumba kuria mashinani na ndagitari akihoya kura inyo mutikana korwo mwiho mukiuga ni kuri iguru muthire siasa ya kuri iguru mukore aya ni macokire na thutha makira na andu aya nao ni meendete muno twikore turi ikaringi na ni wathoma tukore ni mathi na kura ici ingi ciothe right now we should be seated strategizing ourselves very hard kugikana thiko ko tithu twina giti giki kia presidents twiha tutikana thitu hinyiririo tondu twana hinyiririo bururi uyu njenga tukahinyiririo muno gakora mwena witu nyingi maendeleo no wahinyiririo na njira nene muno tondu tutirae na andu a ku negotiate so andu makiuganga ndi mwena uria twero ni ndagitari anga wiki inake wajiko wakwa nyweha wajiko wakura mashinani muikia kura wa Kiambu muikia kura wa Murang'a muikia kura wa Kirinyaga muikia kura wa Nyeri wa Nyandarua wa Tharaka wa Meru wa Embu tumuigite ha na guku kinya Nairobi ino tumuigite ha na tugikana thaka turege gwi strategize na no ithu ni tuhuraga biashara mundu gwitwa ihura na nikyo raigua andu itu ni mararira muno tondu ithu ahuri a biashara tungithie tukore tutinaikara wega umenye kinya ni twacoka na thutha kundu kuraihu muno so ithuga siasa yothe rathakwo andu itu na possibility ya Raila Odinga no manyitane kinya na deputy president why not they have worked before mari no Pentagon na ni andu moine ni andu moya ati ni njui Kinuthia raini yake na aigagirirwo ndameri kwa gaikaro ria ndirenda ndagitari igagwo so no kinya tuko ithuĩ tuhingure maitho na tutikahenio tutigetikire kuhenio tondu at the end of the day na you twi package tungithie kwi mundu kana ona ithuĩ ndagika ĩno twagirwo ko tukirora atiri na tutige selfishness reke ngwire ciara cia moko citigananaga tungiona waihura we niwe wi mbere ya Kinuthia ndagitari no nginya turikara handu tucire tuge waihura ni twathikiriria i riu giki uguo tutware hau hangi yes true katwikirie tu mwaria ati ni gwaturwo twaturanitio Mheshimiwa Alice auga kai twicoke thutha tuikare thu twanjie gwiciria tumite kuna turorete ku na heno aria wega muno ukiuria andu muthamaki uria ari oho na niwe unyitite muthegi muthuri ndautagwo iguru na uga muthuri ndautagwo iguru which is the truth nige gikuyu one at a time one at a time no ndi tunera kuhiria matu no nginya kuhiria matu tu tamarira ya Kimurui katho nyingi muno tuikirie coke kaida tari kunene